Githagathagwo na ndũgamano ya Atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu itiguthiraga ciatĩra rĩthiko nini thutha wa kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ ũramati na ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũhithũria ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Okay, thank you very much. Ũmũthĩ mũnini wa ngavana James Nyoro na gĩcunjĩ kĩa MCAs kaunti-inĩ ĩno nĩmeyumĩririe gũkũmithia ũndũ ũyũ. Othe makĩũria ngavana Waititu gũtarĩria ũrĩa mbeca icio ciahũthĩrirwo handũ-inĩ ha kũgeria kwĩyehereria mũrigo ũyũ. Ambe ariganĩrwo rutĩire ya siasa. He ciũria aroririo specifically mbeca icio items icio mbeca icio ciathire kũ. Noguo arageria kuga atĩ gũtiarĩ mbeca ciarokĩtĩtwo thĩinĩ wa budget-inĩ no kwĩna expenditure. Kĩu ũcio nĩ ũndũ angĩonete mbere akĩandĩka management response na angĩerire senate kana ere treasury if misi yanyu nĩ ĩrarehe nyamũ ĩno no ndekire ũguo. Kũringana na Nyoro gaka no gatuka ungumania ũrĩa ũkoretwo wĩhĩrĩirie thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Noguo akoria honge cia ũthuthuria kũhanyũka gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ ungumania ũyũ nĩguo uma wa ũhoro ũkũrĩkane. Gũkũ MCAs aya morĩtie gũtigithio wĩra kwa minista wa kĩgĩna ũndũ ũmwe na maabitha ministry-inĩ ĩyo. Tũrenda riboti ĩno twĩrwo thikũ icio mũgwanja tondũ nĩtũĩ thikũ mũgwanja tondũ nĩtũĩ kuma July nginya ũmũthĩ angĩkorwo mbeca icio no irahũthĩrwo na gwĩcoka gũgĩũka maũndũ mangĩ ma Kasuba, kũroka maũndũ mangĩ ma Jijenge, maũndũ mangĩ mambĩrĩirio, twahota gũkorwo tũtiroiga ũhoro wa bilioni 2, tũkorwo tũroiga ũhoro wa bilioni 5. Angĩkorwo nĩ aramenya nĩ ahĩtithĩtie andũ a Kiambu, niĩ ingĩhoya wa mbere ambere CC wake wa finance arisaini tondũ mahĩtithĩtie andũ a Kiambu. Wa kerĩ ere chief officer wake arisaini tondũ mahĩtithĩtie andũ a Kiambu. Nũndũ ũrĩa mũnene mũno angĩka, nũrĩa ũngĩkorwo wĩ wa bata mũno niwe oe karamu arisaini ahere mũno na iwe niĩ ndikwenda kũhĩtithia andũ a Kiambu rĩngĩ onake arisaini. Na andũ aya nĩtũkwenda mathuthurio tondũ amwe ao nĩtũraigua mena mamirioni ma mbeca thĩinĩ wa akaunti ciao. Na tũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ wĩira ũrĩkũ ũngĩ ũrendekana. Kwa ihinda rĩa thikũ 2 hĩtũku ngavana Waititu athiĩte na mbere gwĩkora haceke kumana na kũhithũka kwa riboti ĩno. Gũkũ atongoria aingĩ kuma kaunti ya Kiambu makĩmũthing'ĩrĩria gũtarĩria ũma wĩgiĩ ũrĩa mbeca icio ciahũthĩkire. Gavana Waititu aranaga Kiambu County ta koigi ũterwo na koigi ũtaigua wiki. Thank you. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura, Wagunya.